ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana muthenya goco ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twaranithie tumanire twikirane hinya mweri uyu wa June. Ni ndiretikia na ngehoka Ngai ni urari na weekend njega, Madaraka Day thikiriria gugicelebrate muthenya uria twagire na wiathi no reke ngumiririe na ngwire ati Ngai ari hamwe nawe na ni guthie na mbere ukionaga wega wake na utugi wake thiini wa muturire waku tondu Ngai uturuagirira na agatuhotanira na ni Ngai utuhumbaga uhonokio wake ta nguo. Ndugakue ngoro, thie na mbere kumucuthiriria no thie na mbere kumwihoka na ni ukuona tha cia Ngai igikurwirira. Turari horo wigie gukiririria, iyo niyo topic ira tukoretwo turi nayo na ni tukurikiria topic iyo this week na umuthi ndrenda nyone tuone uria maita maingi tukoragwo turi irima ria gukua ngoro, tugakinya handu pit of despair, ugakinya handu ugakua ngoro no karigwo Mwathani niguo ndari na cioneki nyingi cia maundu maingi unginjika, niguo ndari na vision cia uria ngatuika. No menya ni kuri season iyo tukoragwo cukuru ukorio what would you like to be, nitiramenya wanurio kiuria kiu koina twana news uragia what is it that you'd like to be. Maitu twenda gutuika ma engineers, mutenda gutuika ndagitari, ni kuri menda gutuika arutani. We had so many hopes no gatagati-ini ka haria turi na kurealize that hope ni kuri maundu maingi muno mahanikaga na no tukinye handu tuteanirie mwihoko na tuteanirie kioneki kana kiroto kiu twari nakio na ni gwakinyite handu ni kuri mundu ari na cioneki cia maundu manene muno etikagia Ngai no amwikire. Uyu etagwo Jusufu ari muroti wa iroto na Ngai ni amuheaga iroto cia maundu manene muno akamwikira. Akiona hindi imwe brother ciake kimuinambirira, akiona hindi imwe brother ciake ondumwe na aciari yake makimuinamirira, agakinya handu akarigwo ni atia no hi maundu maya magithii na mbere ri ni tondu ari favored ni baba wao, ni ahetwo kabuti kari na marangi maingi muno, kari kagemie muno, ni onaga gatagatuika munene no ndangihotire kumenya ati uria maundu maya mahanika na uria ukahanika thutha-ini kwari na relationship, ni ari na kioneki na ndamenyaga muturire wake ukorwo hana atia. No unfortunately handu ha maundu kuhinga uria Jusufu eciragia maundu make mambiririe guthuka, agithurwo ni ariu a ithe ona atari undu muru ekite, magikinya handu kinya makienda kumuraga, meciragia kumuraga no akubangira maundu maritu no Ngai aguka agakurescue. Na ni njiraga andu riria wekora wi handu na ti hatirari hega, ririkana ni hangirari horu muno makiria no Ngai agakurescue. Ni mangira kuragire magutigiri maini ukue no Ngai arakurescue, ararehe andu marakugura. Ni ucio Jusufu akiendio ta ngombo, agikora Misiri kuria ari ngombo gwa kahinda karaihu for 13 years. Ni ari ngombo during that time, agikora njera during that time miaka 13. Ahana mundu mutiganirie na mundu riganire ni Ngai. No Ngai ndagiteanagiria andu tene na tene tondu Ngai ni aririkanire Jusufu na gituika wa kumuhingiria iroto iria ciothe ari nacio. Ninye ndakwira andu atiriri maita maingi nigetha Ngai ataure kiroto kiria akuheire ni wega wethe andu ngitaurira iroto. Jusufu ni ucio ni ataura iroto cia andu aria mari njera, ni ataura iroto cia andu aingi muno. Kiroto kia Potifa agithie agithondeka maundu kwa Potifa na njira njega muno na gukioneka ti theru haha hena mundu wina Ngai, mundu wina roho wa Ngai, akinengerwo kinya leadership ya maundu mothe nyumba ya Potifa. Kiu ni gutaura kiroto kia Potifa. No riu ri nigetha kiroto giake gitaurwo no nginya giataurire kiroto kiene. Agitaura kiroto kia mundu njera handu akuriwa andu ni gutiganirio atiganirio. Finally muthamaki akirota na gitaura kiroto kia muthamaki. Ni andu aigana urataurira iroto in that endurance. Ndiramenya maundu ti mega kuri we, maundu matirathi uri ungiendire ona korwo no uririkane ciugo cia Jusufu agitaurira mundu uria wa njera, mwirire ni madari muhibirania ndiri undu ndekire nigetha ngorwo guku ukandirikana araria na mundu no ataura kiroto giake mundu uria ndaigana kumuririkana. My brother na my sister, thie na mbere gukiririria, thie na mbere gweterera Ngai, thie na mbere gwika wega na niguo kiugo kingi kiratura tutikana otwo ni uru no tuhote uru na gwika wega. Twi njera ina guti undu twikite ni tuthie na mbere gutaurira indoroto cio, ni tuthie na mbere kumiriria aria tungihota kumiriria, tuthie na mbere kwehinya aria tungihinya. Turataurira iroto cia Potifa, tuguthie na mbere kumwika wega ona ngikorwo gutire mucara turona. No finally to ni kuri Ngai urihaga, Ngai agiuka na akiririkana Jusufu
na akimutaurira kiroto giake. Na Yusufu akirora miaka yake in retrospect, akirora na thutha uria maundu mahana, ni kuri maundu taka-understand kinya hindi imwe Ngai agakurugamia kirima-ini urore maundu maku thiini wa muturire waku uge now I understand. Noguo niguo Yusufu ekire, akirugama kirima iguru akirora muturire wake wi wothe thutha wa maundu macio mothe mahanika, na akira brother ciake thiini wa Kĩambĩrĩria 50 mũraini wa 19. No Yusufu akimera atiriri, arera brother ciake, tigai gwĩtigĩra, kaĩ niĩ akĩrĩ niĩ Ngai. Inyuĩ mwĩcirĩtie kũnjĩka ũũru mũkĩnjikia irima mũkĩnyendia ta ngombo, no Ngai anjirĩire ũndũ mwega nĩguo akinyanĩrie ũrĩa kũrekĩka rĩu ũhoro wa kũhonokia mĩoyo ya andũ aingĩ. No age kũ understand nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No mũthenya ũmwe nĩ ũgacũthĩrĩria na wĩre Mwathani, I understand, I understand, I understand. Kirĩrĩria ruo, kirĩrĩria irima rĩa gũtaũrĩra andũ iroto, na reke ngwĩre mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai nĩ egũtaũra kĩroto gĩaku. Reke tũhoe. Thengio Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, no atũririkania ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria kwa Yusufu. Nĩ ahĩtũkire maũndũ marĩ maritũ na maũndũ marĩ na ruo, onokorwo iroto nĩ arĩ na iroto nene, nĩ arigagwo kana nĩ ikahinga, ndarĩ na ũhoti wa kĩũmũndũ wa kũhingia iroto ici, nĩwe wamũhingĩirie. Nĩ kũrĩ na my brother na my sister mararirikana kahinda ta gaka iroto iria marĩ nacio marĩ anini, maũndũ manene ma kwĩhokagĩra Mwathani, maũndũ manene meciragia mageka, no macũthĩrĩria harĩa marĩ na iroto iria marĩ nacio makarigwo kana Mwathani maũndũ macio no mahinge. Nĩwe wakinyanĩirie kĩroto kĩa Yusufu. Ririkana my sister na my brother, tondũ wĩna hinya na ũhoti Mwathani garũrania maũndũ makinyanĩrie iroto ciao cia maũndũ marĩa makwĩhokagĩra. Thengio nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, tuonekane no tũrĩithie mũthenya wĩ wothe thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩndacokia ngatho na ndakena mũno my brother na my sister nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani, rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ, gũthiĩ na mbere gũkũici mweri ũrathimĩtwo nĩ Ngai wa June 2024. Rathimo nĩ Ngai agwĩke wega na agũtuge. Asante sana. Thank you.